Gũcokagia guoko. Nwanyita one of subscribers per month, nĩ tũrĩmũcagĩragia kanyamũ, tũkamwĩra thank you. Tũkarora rĩrĩ, tũkamũthondekera one of the subscribers, na tũkarora ũrĩa ũcĩĩte ũrĩa ũceete mũno. Ũrĩa ũceete mũno. Githĩ tiguo? Arabu rĩrĩ na mũndũ mũndũ ũra participate. Mũndũ ũra comment. Ti atĩ nĩ kuga atĩ nĩ mwaganĩrĩirwo. Ĩĩ. Ĩĩ, hikaniai rĩu. Ĩĩ, ta maka. Ta tũkuĩire indo. Rĩu ona Ĩĩ, ndatukire. Thubana na nyundo ta cikuĩtwo. Tools Rĩu, of trade. Aratũria atĩrĩrĩ, ici ndĩcinogirie ciĩ moko ĩ, mũkuoya. Rekei tu, please, tũteithĩrĩriei tũrute wĩra wa Ngai. Na nĩ nĩ ngenaga tũrĩonaga mũno. one of the subscribers Kũu kũngĩ rĩ. Ũrĩa active, nĩ tũrĩmũheaga o mweri, nĩ tũrĩheanaga 5000. Ti 5000. Ndĩrenda kũheana 20,000. Tũrĩheaga mũndũ o mweri ngiri 20. Ĩĩ.